Gana ni ere koretwo ikirugwo na kwendio na njira cia hitho hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania itũũra-inĩ rĩa Makwa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nicio irerĩkana ikoretwo ikigera andũ ethĩ ngero na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ igĩcakaya. Aikari a mwena ũyũ matongoretio nĩ athuri a itũũra maugĩte thirikari yaga gũcaria njĩra hinyu ya kũhũrana na wendia na ũgũri wa njohi ngananie, anake aingĩ nĩ mekũrwo nĩ mĩoyo yao. Kate Muthoni ena riboti makĩria. Bica ya anake magĩtabania mawĩra ma kũmateithĩrĩria gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ aikari itũũra rĩa Kawĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo maugĩte ndĩkoretwo ikĩonekana kaingĩ tondũ o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo namba nene ya anake ĩkoretwo ĩkĩũrĩra ũhũthĩri-inĩ wa njohi cia ibango. Nĩtũnyarirĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa njamba njĩthĩ ũhoro wa kũnyua njohi, na rĩcokete na thutha tu nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo njohi nĩyo njamba njĩthĩ ciatuire tarĩ irio, na to njamba njĩthĩ ona nginya athuri nĩ ũgũkora biũ mũthuri nĩ araremwo nginya nĩ mũciĩ wake nĩ ũndũ wa njohi. Felista Wambui ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ augĩte njohi ici iria ikoretwo ikĩrugĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania ithararĩtie mũtũrĩre wa bamĩrĩ yake na njĩra nene tondũ ciana ciake cingĩrĩirio ũhũthĩri wa njohi ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atatũ ao makue, gũkũ nao acio angĩ makĩremererwo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ na kwambĩrĩria bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa njohi ici. Arĩ wa ciana 14 na atatũ makuĩte nĩ ũndũ wa njohi, na muthuri akuire tene ngĩtigwo na ciana ici cirĩ nini. Ndĩ marerete na thĩna mũingĩ ngageria kũmathomithia na magacoka makarega gĩthomo nĩ ũndũ wa njohi. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tuonete ti atĩ no mũciĩ ũyũ wĩna thĩna ũyũ, nĩ thĩna wĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, na ti thĩna wa mbeũ njĩthĩ, nĩ thĩna ũranina bamĩrĩ ngima. Ũgakora kuma mũciari guka wao mwanamume wothe thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ wakora nĩ ahotetwo mũno nĩ ũhũthĩri wa njohi. Wambui augĩte njohi ici irehete hathara nene mwena ũcio, kuona anake aingĩ matikoretwo makĩrĩkia mathomo mao, gũkũ nao angĩ magĩtiganĩria mawĩra mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria maingĩrĩre ciĩko cia wĩkinaĩ na wendia wa indo cia aciari ao nĩguo kuona mbeca cia kũgũra njohi. Manyarirĩte na kwendia indo cia nyũmba, ndagĩa kanyamũ makaruta makendia, nginya mũgũnda nĩ matemaga marigũ makĩendagia. Rĩu kenjuge nĩ manyarirĩte mũno, tiga nĩ Ngai, no njugire nĩ ũndũ wa Ngai ngahota kũũmĩrĩria ona gũtuĩka ndathire ũguo ngĩambĩrĩria kũhaicia thakame. Emmanuel Mwaura ũrĩa nĩ mũmemba wa nyumba 10 itũũra-inĩ rĩrĩ augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kũhĩtana na thĩna ũyũ mbere ya ũthiĩte na mbere gũthũkangia mĩciĩ, mĩtũrĩre ya andũ ethĩ o hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ. Njohi nĩ tũgiĩte biũ itũũra rĩrĩ, na ona no nyende korwo no kũhotekeke tuthondekerwo rehab center hakuhĩ nĩgetha andũ aya rĩ makĩrĩo magatwarwo kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu magathiĩ kũ-intoxicate njohi na makĩonagio magĩthomithagio maũndũ mangĩ about their future. Matirĩ na future, let me say so. Rĩu niĩ ndathimĩra kũringana na mĩaka ĩrĩa nyuĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie njohi 2005, ndeka mathabu ngona ingĩrĩ na gaburoti kana na gakari gakwa. Thĩna ũyũ wa wendia wa njohi ngananie mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũrerĩkana ũkoretwo ũkĩyumĩria kwa ihinda rĩu, na ona thengia ya frigisheni cia borithi endia a njohi ici no makoretwo magĩthiĩ na mbere na wĩra, na nĩkĩo aikari marauga nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra hinyu cia kũhĩtana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Embu nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wa mateta ma aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa AIC Ndune mwena wa Makima, ũrĩa ũkoretwo makiuga mwarimũ wao mũnene nĩ arikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ũtarĩ na gĩthimi na nĩ arathararia mũrutĩre wake wa wĩra. Aciari arũganĩte nginyagia thukuru-inĩ makĩenda kũrutũrũra ciana ciao thutha wa kuona ta mateta mao mataretherwo kĩhonia ona thutha wao kũmakinyia ofici-inĩ itiganĩte. Peter Mungai nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio na nĩwe na ũhoro ũcio makĩria.
Aciari a thukuru wa secondary wa AIC Ndune wondiria makima gicigo mbunge kia mbere Therero ni marutite mukana wa kuruta arutwo thiini wa thukuru ino kumana na mitugo micuku ya mwarimu nene. Maranyorere mwarimu uyu ni undu wa kuthiaga thukuru ari muriu undu uria maugite ni kionera kithuku kuri arutwa. So our ask is that the TSC ensures that this teacher doesn't step in this school. We don't want to have our students and pupils wasted. We want them to continue learning well, and we want to ensure that everything is actually being done according to the right manner. Mausoreto ni marakara aciara yani mambete hema thukuru uyu niguo gucaria kivonea kia undu ucio guko makiruta mukana wa mwalimu ucio ndakageria gukinya thukuru uyu no. Tumekuwa na shida nyingi sana kwa sababu huyu mwalimu anakuja kila wakati akiwa amelewa. Na saa zingine wakati amekuja amelewa anafukuza watoto bila sababu. Tena anatumana wazazi nyumbani wanakuja meeting na akifika kwa meeting anatoroka anaenda anawaacha wazazi. Akiulizwa ni shida gani anaenda kunywa pombe. Marauga magire mao makwaraniria na mwalimu uyu niguo gucenja migendere yake ikoretwe ikiringetiga. Sisi kama wazazi tumesimama ili tujue ya kwamba shule yetu itaendelea ama haitaendelea. Na kama huyu mwalimu lazima awe hapa, basi tunamwachia hiyo shule na tupeleke watoto wetu kwa shule zingine. Huyo principal ni mlevi sana. Hata wakati wa Saturday anakunja huku akiwa peke yake. Walimu wao wengine hawakunji juu kazi yake ni kuongea vibaya, ulevi. Hata hao watoto wetu amewafunza vibaya sana juu atakuwa hata wakikunywa hauwezi mtoto kumfunza ati ulevi ni vibaya. Mwekarigite wa mbondo wa thukuru uyu augite matata ma aciari mena muthingi na magere ma kuria TSC itacukiria mwalimu uyu makinya matikoretwe na umithio. So we want to ask TSC, particularly TSC, to take action and ensure that Mr. Muya doesn't step feet in AIC Dune Secondary School, because we don't want him. Director wa kithomo kaunti ya Embu James Kairo augite ati ni arikitie kwamukira matata ma murutani uyu na uthuthuria ukambiriria na itanya ria gwethera kivonia thina uyu na makiria uria mwarimu uyu angitethwa angekorwa arikitie ukombore wa njovi. Igereria kwaraniria na mwalimu uyu niriringite thiga vuva wake kwaga kuoya thimu kana gucokia ndomereri nguvi. Kuna maana gani na kuwa na shule ambayo yaendi mahali? Watoto wanakuja hapa wamekula wanjasomeshwa. Hawajakuja hapa kujenga mwili, wamekuja hapa at least wawe na kitu. Vandori Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai. Thirikari iri mubango-ini wa gwaka kiganda gia guthondeka indo na mashini cia guteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mambura-inĩ ma kũrongoreria arĩa marĩ na mawathe, President Uhuru Kenyatta augĩte thirikari yake ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũiyũkia arĩa marĩ na mawathe makĩria na kũmahe iturwa mwanya mwanya thirikari-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena ũhoro makĩria. Tariki 3 mweri wa Dithemba o mwaka ni muthenya uria mabũrũri mothe manyitanagira kurongoreria ihoto na mabataro maria mari na mawathe. Agitongoria igongona ria gukinyaniria muthenya uyu nyumba-ini ya micemanio ya KICC, President Kenyatta augite thirikari yake ikoretwo iri muhiano mwega kuri muingi hari kuiyukia na kuhe mieke aria mari na mawathe atari kumathutukania. I had the privilege as president to appoint 2 persons living with disabilities to our Court of Appeal, our second highest court, and many more across the length and breadth of our public service. Niguo gutigirira aria mari na mawathe ni mahota gukinyira motungata ma ugima wa mwiri ni oritie honge cia ugima wa mwiri thirikari-ini nene na cia matura igie na mubango wa mwanya wa guthaitira aria mari na mawathe. Riri thirikari ikirie kwambiriria gwaka kiganda gia guthondeka indo iria ibataragwo ni aria mari na mawathe. Once established, the National Center for Excellence in Assistive Technology will provide much needed training, research and innovation, as well as manufacturing and distribution of assistive technology. Na ciĩgiĩ mendekithia ma kũrũnga icunjĩ imwe cia mawatho ma gũthaitĩra arĩa marĩ na mawathe, President nĩ orĩtie mũnene wa watho na anyiti itemi angĩ mathingate mendekithia maya nĩguo matwarwo mbere ya mbunge ya bũrũri mahetũkio. We are undertaking to review the Persons with Disability Act 2003 to align it with the Constitution of Kenya 2010 and the Convention on the Rights of Persons with Disabilities, and to bring it into sync with the current
realities. Mutongoria wa bururi ni oretie muingi witheme mutugo wa kwamukana guthutukania aria mari na mawathe guku akinyitwo mbaru ni minister wa andu ethi Margaret Kobia uria ugathiriirie matacukia ma thirikari hari kugitira ihoto cia aria mari na mawathe. I urge all Kenyans to renew their dedication to embracing diversity, ending discrimination, and removing all barriers that stand against persons living with disabilities. Guided by disability policy, this event is a combination of partnership and collaboration between the government, MDAs, or in particular Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Labour, and other agencies, non-state actors, and development partners, all committed to building an inclusive Kenya. Makiria ma andu 900 ni mari na mawathe guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV. Getu Wangari Maria wa Muigana. Kiama gĩa gũtetera andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ WCC nĩ kĩũrĩtie thirikari nene kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo ithondekere arutwo arĩa mena mawathe mĩeke igana-inĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, aciari arĩa marĩ na arutwo mena mawathe nĩ matarĩirie ũrĩa thogora wa mũbango mwerũ wa gĩthomo rĩmwe ũramaritũhĩra. Thirikari kuhitukira Ministry ya Githomo ni irehete mogaruruku mutaratara-ini mweru wa githomo wa CBC niguo kuhe mweke arutwo othe makiria aria makoragwo na iheo ngurani. No ciana iria ikoragwo na mawathe ngurani guku bururi-ini ikoretwo na ihinda iritu kugeria gutwarana na arutwo aria angi undu uria waya gukorwo ari muhinga munene. Tungi request meciria uria mangihota kuheo financial assistant ta andu aria akuru, then macoke maconsider uhoro wa NHIF ira matakavago, then ingikiuria generally wakoneta guku kwa social services hena machine ingi request national government igerie kugurira andu a county niguo tondu mwana wa disability kuona ki ID card iteka ona 3 to 4 years nondu wa movement ya kuma guthi Nairobi. Na riu ne nguga kana ne nguria thirikari mundu wothe ukunyita mundu wina mawathe kia hinya na nyu mwitikire mutikanetĩkĩre guthiaga kwariria gwa cifu, mutigetikire tondu andu acio marega kuheo, marega kunyitwo na madisciplinwo etiguo mathie maherithio tugutura turiaga thina andu arĩa mena mawathe. Kiama gĩa gutetera andu aria makoragwo na mawathe guku bururi-ini WCC gĩgĩikia na kũrĩ thirikari kuhitukira Ministry ya Githomo kugacirithia mutaratara uyu. Kiria kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ thirikari magĩthondeka curriculum makorwo magĩciria ciana iria ciana mawathe ona mangĩkorwo makĩhucika atĩa thĩinĩ wa CBC, tondu nĩ ĩrathiĩ CBC turerwo kana kũratuĩka ĩratangeti o mwana na kĩheo gĩake. Koguo na ciana icio ciana mawathe ona mena iheo ciao, mena kaũndũ mũndũ ũcio ka unique enako gatarĩ na mwana ũrĩa ũngĩ. Tumefurahia sababu serikali imeweza kutukubali kwa sababu hata tunaona serikali imetupatia mlemavu wetu. The lady who is there as PS, she is a member of this organization. I'm the chair. Aciari aria mena ciana iria ikoragwo na mawathe magĩtarĩrio ũrĩa mathĩnĩkaga. Makĩria ithuĩ tũtwaraga ciana macukuru ma boarding. Tarĩu kuma gwitũ wa ward guthie kinya Komuthai ni uguthumbũka muno na mwana ucio tondu ndetĩkagĩra kunyitwo guoko, no wĩtire mũndũ oke na ngari amũkue na hĩndĩ ĩrĩa agatua kũhinga thukuru ningĩ wethe ngari nĩgetha agĩrwo. Athomagĩra cukuru wa Tomotomo School for the Deaf. Ndaiguaga na ndaragia mwana ũcio ndinake thĩinĩ wa society ngoragwo na moritũ tondu no nginya nyumagaranie na mwana wakwa harĩa hothe ndĩthiaga, kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ mũcemanio-inĩ ona akĩruta wĩra no nginya ndĩmũbuate. Ningĩ hĩndĩ ciana ici cirathoma rĩ nĩ igeragĩra moritũ maingĩ mũno tondu rĩngĩ twagaga school fees, nĩ twagaga moteithio makuteithia ciana ici. Marĩtie hĩndĩ ya gũtugwo na ceki cia basarĩ o mũrutwo akĩamũkĩra 10,000 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro. Na hapa Kiharu wazazi wengi wanatokeza hao watoto, na ndio unaona this is a record you can do in any constituency where 127 are already in schools na wazazi wao ndio wako hapa. Lakini pia ningehimiza wale wengine wako huko nje tusifiche hawa watoto, kwa sababu kuna usaidizi mwingi wanaweza pata
wasome na wakuwe watu ambao hata ni viongozi wa kesho ya hii Kenya yetu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũtabatikirie oro hanini tugicoka ntukorwo tukirora mangĩ maingĩ no tũgũthiginya kũrĩa mwena wa Kajiado.